tugukunyita ugeni o ringi karibu sana nigetha tuthi na mbere na video ino haria tugutigiriire tondu tuona mathaa maitu ni mathira na rimwe marathira o tukiendaga tukona ni mathire biu guku producer agatuera moko na iguru undu ucio tugakiuga no wega mathaa maitu magakorwo me mahituku but I believe on a video ino ni gutuika kirathimo hariwe na thengiu muno twamunyita ugeni o hindi ingi kuma riu twambiriria video ino ya part 2 nginya hindi iria turikimirikia Patrick. Thank you sana. Ona tutigute mathaa maitu tondu mathaa maitu namo mathiaga makahituka o rimwe ona ndikwirira andu horo wa mawira ogo ni kwenda kumenya horo wa mawira thie video ini wengi tugwikite nigetha understand horo wa mawira wega nigetha ugituhurire thimu nigetha ugituri horo wa mawira ma Europe koguo ndigugutangathira na ndigukwira horo wa mawira thiini wa video ino no ni uguturia horo wa mawira wenda namba ciakwa irio hau itiri iracenjia no iria 0722 278742 0722278742 Ngai witũ akũrathime na karibu sana. Patrick, tukwaritie uhoro wa nituronire kuria uhoro wa consciousness yitu na turakeria maundu maingi muno na turacokia ciuria na mwiroriri hino ende guturia ciuria we kiuria kirio giothe ungienda kuria turia ni tugucokeria na riu ndenda tu decode kana to learn something tondu ni tukite na andu aingi muno makari uhoro wa ibuku ria Revelation na ona mwiroreri witu haha right now ungimuria ibuku ria Revelation ni ibuku iritu reke tuge ni ibuku riko riri iritu ti ibuku ri cama guthoma tondu rikoragwo na kaguoya keho we nyambe guconge icuri cia miario twaciririe tukiuga atiriri na hingo ciothe kiri oraria ukorwo menye atiriri consciousness yaku ri what dominates your mind controls you ugiuga ati kindu ni kiritu taru he andu maigaga atiriri ni mathabu ri ni ndingitihia ni mari mundu ucio wakora kinya ana ndangitihio naki rira uiga kindu ni kiritu kinya ngo ni chemistry ke physics maundu ta mau consciousness yaku ni iguaga anyita no ni ndaria hakwa ni kaba kwaria niguo ri ti hapa Ngai ahe grace niguo rega atiriri hingo ciothe ndakwiriria atiriri wire waruga wikigunyiri ndona wina hakuhi na muti umenye atiriri niguo kigunya gitu umenye riria consciousness ria mwi hamwe na Kristo ri riu ria turero muthamaki wa thayo ri ndakurie mundu wothe ena potential gutuika muthamaki wake wa thayo ti handu mundu igite Ngai ati akaiga mundu specific ati no agatuika muthamaki wa thayo umenye haha ni rat race ithuothe tu ihenya-ini ndia gutuika muthamaki wake wa thayo na mundu uria ukuhota guconquer hate kana mundu uria ukuhota gukorwo akirugama haria Psalms 91 consciousness yake ikorwo one with Christ ucio no ngituika muthamaki wake no ngikorwo king of peace na no hotoraigua atiriri Melchizedek ri nigetha atuike no kurathima Abraham ri ni etagwo king of peace na tukamenya Melchizedek no wari Jesu Kristo anyita turaigua king of peace there is none other who can be the king of peace turaigua prince of peace tukamenya no Jesu Kristo anyita no kamenya Ngai ri kana Jesu Kristo ri they no ri okite ta Jesus the Christ in human flesh anyita form in human form na tuka expect te he dia goka goko in human form anyita ona raigua ati Jesu nitukamuona agiuka matuini ndagoka in that imagination andu makoo magiciria tugakorwo ikarite handu njai wone kioneki ati agiuka na matu riu hau niho rimwe ngiaga na differences na nyue na ngiaga na differences na nyue na njira ino kumwe no murenda tuone atiriri it is in another form no kuria kungi ni murenda tue uria mandiko mandikitwo haha literally agicoka akinyonia koguo ni agicoka akinyonia riu nyambe ngwire ri no anyita nyambe ngwire one thing ri haria wigua atiri in the Matthew chapter 4 nigua haria Jesu ageragio ni mucukani anyita is that quality 40 I fasted how many days 40 days nigetha egerio niki ni mucukani kuria mucukani akinya aramutwara ri no we niku tudikodi tumenye ru wakwa riku wambe tumenye atiriri wilderness kuria wigua wilderness ni ta haria wigua barren anyita kundu barren ni gutari kindu gikuraga nikuo gwitagwo ki wilderness na ha wilderness ri ni wacoka kuigua atiriri a fast 40 days and 40
nights. Anyita ngurie mutumia akuaga mwana mieri igana Kenda. mieri kenda na wiki imwe. Those are approximately how many weeks? 42 weeks. Kana 40 weeks. Anyita kuko menya atiriri no nyende tuthome verse iyo nigetha tumenye atiriri haha Jesu atwarirwo kundu gwitagwo womb. No reproductive system ya mutumia ku ni ku atwarirwo. Anyita na ikoro kimenyaga atiriri uturia wikaga guku thi no guo wikikaga kuria ki iguru. Na nigetha twambiririe nigetha mundu agie na flow of thought ri tukwamba tumenye atiriri reproductive ino ya mutumia ri tambe tumenye verse ire ratariria ni ng'ania uria uko kuhana coka twarie kinya uria conception ndetekaga place to Biblia ri ndakuri yandikitwo in symbolic form na Biblia ni like a book of medicine. Andu na ibuku ria medicine rekandikwa in a coded language. Riu we wathoma yo rithomaga hing'ano cia akahare no anyita no mundu wina umenyo ri kana mundu rathoma in using esoteric wisdom kana ugi wa na thiini ni ahota ku decode akamenya atiri Biblia iraria of certain things that's happening in the medical field. Aya utanoka hau ri ndakwira ndie ndina thina na inyue na ndire na ndina maundu mamwe itari na ngeriga ni tondu riri namenya towe because I've been with other people. No anyita nguge atiriri mundu akarugama yu hake na nikyo riri haya ndimauga atiriri nauga ndaiga ndiwauga atiriri okay sorry nauga atiriri iguru ri ti iguru physical ti iguru yani physical ati ni kundu tugathie no haha ri kundu tariu kuria Jesu athiaga kugererio ri when you go to kuria Jesu aturaga na guku Israel na kuu ri desert yo ikuo literally physically ikuo kuria Jesu ekiri atia kuria twarirwo ti guess waki kana ti arugwire atiriri mucukaniri twiragwo atiriri be wise like a serpent na Saitani ri ni muoge muno umenye kinye na advantage ya age. Musa ni amwanire ka ndamuonire mucukani ni amuonire ni onire no akanda amuonire ni amuonire ni onire Adamu ka ndamuonire akiri kumukuru kumakira nguria atiriri mundu wina advantage ya age ri tariu gikoro we wari ku hindi ya Kenyatta ri wende kuhenia ruriri rwa thiko ici ndukuhota kumahenia ukumera ati haha niho twari na Kenyatta ndukuga na Kenyatta twamugerageria guku nguria atiriri kuria Jesu ageragerio ri andu thikiriria kuria Jesu ageragerio ri andu aria moi eri ri ni Ngai na noe Jesu na Saitani Israeli ku nginya kwi andu aya angi ri tumoria aya mariga ati guku ni kwageragerio ni mucukani tungenda kumenya ri matiari kuoi tumenya atiri Saitani twiragwo ni raya rajita no arungana asa tumenya atiri atiri hindi mundu angirugama igi atiri atethi guku niko ndagerageria Jesu ugicoragwo nginya mabu-ini kuria Jesu ageraga tondu Saitani ri endaga gukuonithia atiri uria gwikagwo guku thi no guo gwikagwo guku ki ndendaga gukwira ati uria gwikagwo guku thi no guo gwikagwo kuria igu riu tumenye atiri niga tu understand tumenye atiri heaven ni ndu tucoke tuigue atiri haria wigua kinya throne of God thigua throne of God na ya gaturume nikwenda kumenya riu today na uria turaria ri ni kindu ona ngithike scientifically ri kana na mundu wathite thukuru na agathoma wina umenyo ri ni kuhota kumenya maundu ma turaria ri mena kindu gitagwo divine spark ona maundu maria ndamwiraga ni kuri ria 0 to 9 ri maundu mau ndamutaragiria ri mena divine spark no ona kirikaniro ni kirauga atiriri kana kirikaniro kiri nginya na mapu o ici ciageragirwo mapu ici Jesu ageragira ri kana Musa ageragira ri macio mothe meku tariu ngwiri atiriri tariu nona no ni mapu iria Ibrahimu acere ngwiri atiriri na gamba gukuria tariu Egypt ni maikaraga kuo Egyptians Egyptians ti acio nanyita Ritari history ana ikira kora riri andu ingi marahingiceka tondu andu matari no menyo ri nio marandika history yake yanyu uranyita to turaikara tukaheo kinya curriculum tari muthungu tuga ni mugi muno
Anyita na ti ũgĩ arĩ naguo aire maũndũ marĩa mothe mekekaga in ancient Egypt makwagĩa mbara aire maũndũ mau na barabi-inĩ ĩrĩa irĩkũ agĩthiĩ nacio akĩambia translate akaiga nĩ ndaima na ũgĩ ũrĩkũ akaiga nĩ ndadiscover kĩna na ũgĩ ũyũ nĩ warĩ wa kũ ũrenda kuga gũkũ tarũ mabũrũri mau kũrĩa Jesu tarũ atwarirwo nĩ Saitani rĩ ũrenda kuga gũtirĩ kuo werũ ũcio ndũrĩ kuo literally in human terms we ũkuga nĩ werũ ti werũ ngina Kadesi gũtirĩ maũndũ ta mau Biblia yandĩkĩtwo in hidden codes anyita na nĩkĩo rĩu wega atĩrĩ mũndũ wĩna ũmenyo let those who have the ear to hear anyita angĩkorwo ndũrĩ na gũtũ rĩ hear anyita let the ear who have the ear to hear na arĩa matarĩ na gũtũ rĩ tondũ haha tũrarĩria goat and sheep na ndakwĩrire haha Ngai rĩ our great Lord Jesus Christ rĩ nĩwe master of the sheep na ithuĩ tũrarĩria the sheep na the sheep know the voice of the master koguo tũkĩaria haha rĩ the sheep will hear anyita no the goats nĩo marĩrehaga irumi nĩo marĩrehaga siasa makaiga gũtirĩ kĩndũ ta kĩrĩkũ tondũ goats nĩo marahũthĩrwo nĩ consciousness nĩ mũcukani koguo tũikare tũmenye atĩrĩrĩ haha ũraigua atĩ Saitani ageria Jesu Kristo rĩ ndamũgeririe in human terms ũrĩa ithuĩ tũngĩciria atĩ mathire tũcemanie werũ-inĩ ũranyita no nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũrĩa tũgũbundithia andũ na marũngo rĩ twambe tũthome harĩa Revelation chapter 22 kai mũgate ũyũ wĩragwo acenjie ihiga rĩ mũgate githĩ ti kũrĩa physically spiritually nĩ mũndũ nĩ arĩaga rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũgate to mũgate anyita arĩgire kuga ngima nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mũgate to kĩ na nĩ tũkũmenya mũgate ũcio nĩ kĩ anyita rĩu twambe tũthome Revelation chapter 22 ndika tũkamba gũthoma na gĩthũngũ tondũ gĩthũngũ rĩmwe rĩ no menya gĩtarĩria maũndũ ma reproductive system na ũhoro wa ũciari rĩ gĩkũyũ rĩmwe nĩ gĩthiaga gĩkaritũha anyita no gĩthũngũ no gĩthiĩ mũgĩthomithio anatomy harĩa mwarimũ wa biology rĩ kana lecturer rĩ he maũndũ kinya terms ya gwetaga ĩtagwo professional language tondũ tũngĩambia kũria maũndũ ingĩambia gũthomithania tuge tũrathikũndi Biblia na gĩkũyũ rĩ he maũndũ tũngĩaria haha twĩrwo atĩ na inyuĩ mũraria kĩ waganu ndikananyita koguo rĩ na nĩguo tũkũwaria tondũ ugire twarie na gĩkũyũ Ngai nĩ ũĩ Ngai itũ tũkũmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthoma na gĩthũngũ ũranyita tondũ terms ingĩ rĩ terms ingĩkũria na gĩkũyũ rĩ ti njega nĩtũkorwo nĩ twaria mĩario ĩtarĩ mĩega anyita na wehe nĩ kũrora rĩrĩ audience anyita audience ĩrĩa ũramathomithia rĩ nĩ ũgũbatara kũhũthĩra the language that they can understand anyita tondũ ningĩ handũ arĩa maratwerera rĩ angĩ mena nĩ aciari tarĩu ona ndũngĩthiĩ ona ndagĩtarĩ rĩ rĩmwe nĩ ũkoraga kinya aciari nĩkĩo marakua nĩ mĩrimũ ĩmwe tondũ arathiĩ thibitarĩ mwana ũrĩa ũramũthondeka atĩ cancer kana rĩrĩa rĩrutire nguo rĩ nĩ ta age yake ũgakora mũndũ ũcio rĩ kinya kaiga niĩ ndingĩthiĩ thibita tondũ rĩu ona arora rĩ mũndũ ũrĩa mĩario ĩrĩa araria rĩ kũringana na age yakwa nĩ ta rĩu mũciari waku tondũ nĩ mũciari waku wĩ harĩa kwĩroreire na nĩ ũkũigua thoni koguo na tũkĩaria haha twakorwo tũmenya atĩrĩrĩ nĩ andũ kinya mena varying ages nĩ andũ mangĩheka gĩtĩo na ningĩ he andũ ana tũkĩaria haha na nĩ tũkĩarĩria mũciari mũndũ ũmwe he andũ arĩa matoĩ Ngai matirĩ thoni wanyita no rĩu niĩ ndĩrenda gũbundithia no njaria a little bit of professional language tondũ audience ĩrĩa ndĩrona rĩ ndĩrenda andũ arĩa ndĩrarĩria na ta rĩngĩ nĩ andũ respectable no nyita nĩ andũ ana ta rĩngĩ athomu kũngĩra na tondũ ndirĩ kĩmenyi rĩ niĩ no nyende mũndũ ũngĩona ndĩraria incorrect tondũ no niĩ nĩ gũkũndi ndĩrandikũndi challenge even in another version ana ũrĩa ũgĩ ũrĩa mwega rĩ ti atĩ ndathomithania rĩ we ndũrĩ na better version no nĩ ũrambia kuga atĩrĩrĩ ndĩraria maũndũ makĩ makwa no anyita no we ona we gwĩthondeka ona ũngĩrwara rĩ ndũngĩmenya no ũthirwo ona ũngĩ nĩ kũhenio ũrahenio rĩ gũthecwo cindano ithuĩ tũthiaga wĩrĩtwo mũrimũ waku no ũthecwo cindano nĩ ũcokagia nĩ tũkũinamĩrĩra ona andũ angĩ rĩ merwo ta rĩu aya maigaga atĩ nĩ ahonoku mũno rĩ mathiaga kũrĩ ahunjia makerwo no hakirwo magu na matindĩkwo rĩu andũ acio rĩ mombeaga tuthereta no nyita
no maundu mangi ukimera the truth ri makuona we nduramenya tondu mahota kuona we kuringana age set yaku ri nduikorwo kuringana uria nie kinya ngui ri kwanyu riri ona Jesu Kristo no gweragwo we kwanyu niki kingiuma kuu Nazarethi gicagi noguo Jesu kinya nyururagia ni andu akoo tondu mona mundu uyu ri mundu ndagikorwo we maundu maya tondu akirerwo ni turamu kuona thaa ici ri ona he maundu ingiaria mundu njui kana mundu ana twathoma nake ri nakuga ni ndakimucinda biology ni ngiri mugi kumukira kaundu kau gakwenda kuonania we you are better than the others ri onu ho koraga na ndurenda kuhiga na ndurenda ku accept new knowledge tondu we uria wabundithirio ni wakuingirire mahindi ni ta mundu riri mundu mugima kuma aciarwo ndari ekira kiratu atura maguru mathe kuguru gwake ni takuo kiratu koguo menye mundu ucio riri uramwira ni kuri iratu na nitugwikira iratu ri mundu ucio nekira iratu ri kindu kia mbere kwamba guthie tangatangi acoka amenyera ri ambie guthie ki koguo andu aingi matire na umenyo maturite maguru mathe na to mahe iratu ri mundu ucio rigania kaba amenyere uria ndurete magu koguo kada stada ukamenya atiri ku accept new knowledge kana new concept it's very hard no urionaga urenda gucoka haria default setting anyita koguo tumenye ha Revelation chapter 22 tuguthoma na cieri githitiguo ni guthoma na githungu ka lehe na githungu ni guthoma na kio I'm okay with that chapter number 22 Revelation right haya mwiroreri tuguthoma na githungu tucoke tuthome na gikuyu right hi the Bible says in version iriku Holy Scriptures New World Translation wow na nikathakai aka ni kudigira haya and he showed me a river of water of life clear as crystal flowing out from the throne of God and of the Lamb down the middle of its main street. On both sides of the river were trees of life producing 12 crops of fruit, yielding their fruit each month. And the leaves of the trees were for the healing of the nations. And there will no longer be any curse, but the throne of God and of the Lamb will be in the city, and his slaves will offer him sacred service. Tukinye hawi haya gikuyu nakio kirauga atiriri agicoka akinyonia rui rwa mai ma muoyo rurahenia ota gicicio rumite thiini wa gitiini gia uthamaki kiria kia Ngai na gaturume na ruikurukiire king'aratua gia itura riu gatagati na murimo uyu wa rui ruu ona murimo uria kwari muti uria wa muoyo ugiaga maciaro mithemba 12 ugiciaraga maciaro maguo o mweri namo mathangu ma muti ucio mari makuhonia nduriri na gutire hingo gugacoka kugia na kindu kirume na kio gitiini gia uthamaki kia Ngai na gaturume nikio kirigiaga kirigiaga nacio ndungata ciake imutungatagire na cionage uthio wake niguo bokinye hau yeah ngwire atiriri haha harari uhoro wa anatomy ya the reproductive system of a woman nganyita hao kaigua atiriri onire ki rui rwina mai makihenia kana the tree yani ni rui ruratherũka yani ta city nionio city na hena rui ruratherera hau gatagati na rwina mai matheru muno gacoka kerwo atiriri mwena na mwena uyu ri hena the trees of life ukamenya atiriri the reproductive system of a woman ri ni receivaga menstrual flow anyita menstrual flow ino ri ni uraigua atiriri produces each month hetu dalire kagiriri kuko kamenya atiriri haria every month ri hena period ciukaga katiko waso kamenya atiriri mwena na mwena left and right side of the reproductive system ri he kindu gitagwo the ovaries
wanyita na ovaries ici rĩ nicio tũrerwo nĩ the tree of life. Aiya. Ndikana wanyita Aiya. hau niho the tree of life harĩ. Alafu coke kwerwo atĩrĩrĩ kũu rĩ Ndio kana ndiracora wega na ndi mutumia. No ranyita ndikana no gũcora. Ndirageri gũcora. Okay. Kuko tumenya atĩrĩrĩ nĩ twerwo atĩrĩrĩ the throne of God nĩ harĩa kĩ the womb wanyita na nĩ horerwo atĩrĩrĩ ha uterus-inĩ hau itihorwo kĩrĩa kĩrakaharũrũkĩra ũguo rĩu menye ĩyo nĩyo menstrual flow. Alafu kerwo atĩrĩrĩ haha nĩ tũrerwo chapter ũngĩthoma Revelation chapter 22 verse 3 ĩkaiga atĩrĩrĩ and there will no longer be any curse but the throne of God and of the Lamb will be in the city and his slaves will offer him sacred service and they will see his face and his name will be on their foreheads. Also night will be no more and they have no need of lamplight or sunshine for Jehovah God will shed light upon them and they rule as kings forever and ever. Rĩu menye haha rĩ harario ũhoro wa rĩrĩ rĩrĩa mwana enda ya nyina rĩ nĩ arabatara riũa tondũ Ngai rĩ nĩwe rĩkoragwo riũa thĩinĩ wake na rĩrĩa ũraigua atĩ harĩa ndungata nĩ iroka iramũcabu rĩ ũmenye rĩrĩa mwana harĩa wumbu-inĩ rĩ nĩ araikara agĩcapũraga na all the nutrients na he cells iria ikara igĩkaga atĩ ikĩrutaga wĩra ũrĩkũ hau nĩho ũraigua the cells will serve him. Ndikana wanyita koguo korwo ũkĩmenya hau waigua atĩ and they rule with him forever and ever hau nĩ consciousness ĩrĩa hau nĩho mwana ambagia kũ-develop consciousness na nĩyo ũrerwo atĩrĩrĩ it will be on their foreheads. Nanyita what is on your forehead? Nĩkĩ kĩ mũtwe-inĩ waku? Ruo totie. Aca kĩrĩa kĩ mũtwe-inĩ waku rĩ wĩna mind wĩna emotion ici nĩcio ithondekaga soul na ndakwĩrire soul ndĩkuaga it will lose forever and ever. It will live forever and ever. Nanyita na nĩcio ũrerwo atĩrĩrĩ consciousness it will be written on their foreheads. Nanyita muti ũyũ wa muoyo rĩ ũrarũgamĩrĩra human reproductive system. Muti ũyũ wa muoyo mwena na mwena ũyũ waigua hena mũtĩ wa muoyo ũciaraga matunda 12 o mweri o mweri na nĩ wĩkaga atĩ ũguo mweri o mweri nĩ mũtumia anyita how many times? Once a month 12 times. Aya once per month anyita na wacoka waigua atĩrĩrĩ matumbĩ maya araririci rĩ nĩ moraigua atĩ for the healing of the nation. Nanyita rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũdikũndĩte kahora kahora tondũ rĩu haha rĩ how do you mean healing of the nation? nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ nona ciana ciana nĩcio ũraigua atĩrĩrĩ the fruits of your womb matunda rĩrĩa waciara mwana rĩ ũcio nĩwe ũkũrehaga ũhonio wake. You can understand. Not yet any material things. It's not talking about material things. Na menye maũndũ maya ũronio rĩ o tũrĩa wĩkaga gũkũ thĩ nĩguo kũrekwo kũrĩa kĩ kũu ikara ũkĩmenya atĩrĩ ũguo aronio rĩ in another dimension rĩ maũndũ mau meho kũu ũngĩenda kũ understand concept ũrĩa kũthiaga na mbere heaven kana wende kũigua mũndũ nĩ araiga ũrĩa heaven yatwarirwo you can decode ũkamenya atĩrĩ kinya heaven ũrĩa gũkorwo kũha ukamenya ni hari mutu uguo urona thĩinĩ wa mutumia kurekĩka rĩ in another dimension he kindu he undu wĩkĩkaga ũguo in another dimension rĩu mutumia rĩ tondũ we physical rĩ no ũreka maũndũ marĩkũ wanyita na niho haru haya tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ harĩa Jesu ageragio wanyita atwarwo bareni rĩ nĩ gũtwarwo kũndũ mutumia ũtarĩ wagĩa mwana wanyita hau niho wilderness wanyita tondũ rĩrĩa mutumia ena ndarĩ akoragwo hana te mũhũtu wanyita akoragwo hana rĩrĩ he kĩndũ ara expect tondũ after 40 days rĩ tiguo rĩu ageririo hau ĩtiho 40 weeks tiguo tu mũndũ agĩciaragwo kũu ikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ haha Jesu Kristo aratwarwo kũrĩa rĩ kũgerio rĩ nĩ ta atwarĩtwo dimension ĩyo twaria ũhoro wa reproductive system wanyita to kĩndũ kĩa mbere erirwo eke atĩa atue ihiga kĩ mũgate na nĩtũkũmenya atĩrĩrĩ ihiga rĩrĩ nĩ kĩ wanyita rĩu twambe tũthome atĩrĩrĩ twambe tũthome Revelation bado 22 twambe tũthome verse 11 gũikũrũka ũguo
let the one who is unrighteous continue in unrighteousness, and let the filthy one continue in his filth. But let the righteous one continue in righteousness, and let the holy one continue in holiness. Nanyita uria utari muthingu ni ature ekaga maundu maria matari ma uthingu, nake uria mwithukia ni ature ethukagia, ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu, nake uria mutheru ni ature agitheragio. Koguo tumenye atiriri haha harari uhoro wa riri relationship ira mundu akoragwo na ki na muthuri. Wanyita he andu angi makorwo riri kihiko ri monaga ni biaca. Wanyita na nio marerwo atiriri agikorwo na undu ucio ubiura Ngai akuheire ri nwa kuhuthira biacara kana gwitongia ri urerwo thie na mbere na maundu mariku mau ugacoka kerwo atiriri andu aria no muoyo ndu ni sacred na ni undu wina ungai munene muno murerwo mu continue in holiness. Nanyita ugacoka kerwo atiriri look, I'm coming quickly, and the reward I give is with me to repay each one according to his work. Haha ni haria raigua atiriri thini wa reproductive system ya mundurume nake ri ni ari na kindu gitagwo sperm. Wanyita na sperm cell ria thiega icumite ni rero ati I come quickly. Wanyita guthiuka una mituki. Wanyita neka igatiriri iyo ni vasiri kuratho I'm the first and the last. Wanyita umenye sperm sigiuka ri thini wa reproductive system they come in millions. Wanyita the first is also the last. You can understand. Así kake. Ndio atiriri. Happy Tiago de. Tũreka tondu riri ni producer witu ndarona ni ndi arageire kana aritu ataria riri umenye riu turaria concept. Wanyita otoria gwikaga guku thi naguo gwikaga kura iguru. Wanyita riu turaria uhoro wa dimension iria ikikaga haria ati mundu riu ni agia ki kana. Wanyita afu kinya ni iguru ni kuri maundu ta mau riu no menya riri concept riu ona waigua riri ati atumia mundu mutumia ati ni arabductirwo na ciiga iria irutagwo ri uragia ciiga iria irutagwo ni iriko irutagwo nyondo na naguko uga ciria kurutika wira uriku uga marega kuruta ni riri ni tondu riri ugi understand hidden knowledge ri wata gukorwo kimenya atiri ciiga ici ni kisiko na demand na andu aya ndikana wanyita na nyondo na chuheni wanyita tondu haha ningĩ ũkerwo atĩrĩ happy are those who wash their robes so that they may have authority happy are those who wash their robes so that they may have authority to go to the trees of life. Wanyita marerwo atĩrĩrĩ arĩa methambĩte rĩu ici cirari ũhoro wa the sperms. Wanyita cirerwo ciĩtheretie nigetha ciheo permission ya gũthiĩ to the trees ndikana wanyita we kuri itako theru itari nginya tuongo wanyita nigetha cithiĩ harĩa to the trees of life. Wanyita afu ikerwo atĩrĩrĩ and that they may gain entrance into the city through its gates. Wanyita magero makorwo metheretie na methambĩte nigetha metĩkĩrie gũkĩra gate irĩkũ we. Wanyita tondu makerwo atĩrĩrĩ outside are the dogs. Wanyita dogs ri outside twamenyire atĩrĩrĩ dog twamenyire nĩ roho wake aumara koguo dogs ri andũ arĩa makaga tuge mena relationship. Wanyita no relationship yanyu mugaga nĩ mũhikanĩtie no mũtiendaga kũgĩa ciana to mugaga ũndũ ũcio ri mũtiona tarĩ ũngai wĩ handũ harĩkũ. Ũkerwo atĩrĩ outside are the dogs andũ arĩa mareka ũmaramari ũcio nĩo maretwo kĩ concept ya dogs nĩyo ĩraingĩrĩra handũ harĩkũ. Afu haha waigua atĩrĩrĩ and those who practice spiritism nĩ ũrĩa ndakwĩrire atĩrĩrĩ
uria atumia mahuthikaga na maniricho guthondeka mbe anyita ndakuria mutumia ri he undu angithia huthirwo ndakuria irathimo cikorwo cikuitwo ni atumia na atumia he undu mathia makatwarwo makomwo nao ni this demonic spirits ri kana demons ri mbeca ikageneratwo na nikio ru maragwetwo haria those who practice spiritism and those who are sexually immoral. Harauga atiriri ati verse 14 gukenari ni aria agukorwo methambitie nguo ciao ciguo niguo magie rutha makinye muti-ini uria wa muoyo na matonyere na muromo na miromo makinye itura riu thiini kou nja nikuo magui mari ona arogi na ahuri maraya oragani na oimianano ona mundu o wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga koguo tumenyere hatura dikodi andu aria mekaga maundu mau ri turerwo ni dogs nanyita tondu riria mwahikani na mutiendaga kugia ciana ri koguo ndu uria mwikaga ri to inyu mutikiraga haria gate-ini nigetha muingire the throne of God ri kana haria the teeth of life ri the terms irahuthika niki dogs nanyita kungiko matire no hoti wa kugia ciana tondu ni gukire makoma ni undu aringi murimu kana ki matirahota kugia ciana ngwiri atiriri undu wothe ndukana blame Satan kana ki you are responsible for what is you are facing kana the predicaments going on in your life anyita maundu maria mothe ogeragira ri ni undu wa gutua matua using your own intellect ngai akwirite ikara kigunyi-ini nguonie njira no we ni watangatanga wathie nja ugathie uga make decision iguguturia na thina ona mathina maria ukagerera na kou ri ni ukablame ngai by the way sir ndigwanyita ona ni horu Satani ri ukangibure Satani we ni Satani arakuonera niki na niwe waumire akire waimire ukambia gwika ngai akwirite gera njira eno ndukona uu no we urenda kugera engi wanyita ukerwo atiriri muthuri umwe nake ri ukiamba kunyitana nake abohoe ngai akudaire no we ukona mundu tondu we na mbia ri ukona mundu ucio ri ucio no ni ndire mundu ucio tarigi akuitwo ni roho wage we riria wanyitana nake maundu maria ukwambia kugerera ri no ri blamaga ndiko anyita koguo tuikare tukimenyaga atiriri maundu mothe kinya mahiko maingi ma andu aria maragerera ri ni kumanaga na mundu atahirwo ni maundu meriria ma ngoro akinyitana na mundu ona ngai ndabangite manyita mundu ucio agatuikaga nowe the greatest obstacle to her progress kana to his progress wanyita na hau niho ri ona ungiambi kuhoya ngai ri urahoya ngai ati mundu muthi na mbere kana reform na in the first place ri diare the will of God mukorwo na ki ndikana wanyita ko tuikare tukimenyaga atiri ningi kinya ungicoka mutigane na mundu ri tuge for example no ariki kumenya mundu ndageragira utheri-ini ndogu bado kuhuthira your own intellect guthie ningi kucaririria mundu rume kana mutumia ki tondu one thing uikare ukimenyaga atiri Satani ri akoragwo na nita cobweb anyita nita nyoka ria riu itambaragitie ki ina maguru maingi na ki ni the same network anyita kugurira wathi kwi mundu ri wathi ogu the same network nita mundu ukuragira gukinya kiria agakinya ki kana from direct fire to frying pan to direct nta muiritu ngire ugatiriri ate ndari ona mundu muthuri okay she was just making fun ndari ona muthuri mutongu ungimugurira ona kindu na borogamu uguo nigukuonia kanyamu kau riu ri ati mundu mwe broke umaga ungi broke agacoka broke ati nita gukorwo na mucemanio wa andu broke muturire-ini wake riu ni aronire umwe wina mbia riu menye mentality mutumia wake aramwira tutigucia riu arauga no nginya tucie uyu riu menye wikaga atiriri nyambe ngwire consciousness itu ri to Satani ni amenyaga ni taru kamenya atiriri ungienda kugeria andu Nairobi ri
tuge ta niĩ nyumĩte rĩu nĩ alien njũkĩte gũkũ Nairobi kĩndũ kĩa mbere rĩ ndĩrenda gũtoria andũ a Nairobi kĩndũ kĩa mbere ngwamba kũmenya atĩrĩ andũ aya nĩ nyambe ndeherwo marĩtwa mao na rĩrĩa maciari rĩu ndamamenya rĩ menye andũ aya ngũmabanga atĩa ngamenya kĩrĩa gĩkontrolaga mũndũ rĩ nĩ gĩkĩ koguo mũndũ ndĩrĩmũgeragia na kĩrĩa energy iria akua kĩrĩa kĩmumaga thutha nĩkĩo ndĩrĩkaga atĩa nakĩ okorwo nĩ andũ ta arĩa ndakwĩraga Wanjikũ wa Njohi Irũngũ rĩ ndĩmaikagĩria ũhoro wa mapenzi nanyita aya angĩ nao na Batisa Ndũng'ũ Wangarĩ wa Irimũ rĩ ngamenya atĩrĩ nĩ aheani koguo ndĩrĩmategagĩra harĩa ũhoro wa kũhea wanyita okorwo nĩ andũ aya angĩ tarĩu ũguo tũigaga ũhoro wa namba 10 ũguo makorwo me spiritual na move up and down rĩ ngamenya na ũrĩa ngũmakungĩria wanyita na nĩkĩo kinya ũngĩkorwo wĩna merirĩria maingĩ atĩ nĩ ũrenda haha roho ũrĩa wokorwo kũingĩraga thĩinĩ waku atĩ ona ũngĩtonga ndũkaigane ũrĩkoragwo yani we ta Mobutu Sese Seko mũndũ ũcio ndarĩ mũtongu mũno nĩkĩ atarĩ no twambe twehere hau nĩwe warĩaga andũ atĩ one thing ũmenye atĩrĩrĩ history ĩrĩa tũbindĩtwo nayo rĩ tũiguaga Idi Amin kwanja atĩ akinya magathondeka movie na twarĩkia kũmenya rĩ ona Idi Amin ndahanaga ũguo nĩ ũrĩa mũthũngũ rĩ mũthũngũ nĩguo movie twamĩroreire nginya atemaga mũndũ gũtũ akarĩa gwĩkaga atĩrĩrĩ no ngĩenda kũ brainwash andũ mũkũmera atĩrĩrĩ Ngai wanyu rĩ nĩ ngoma metigĩre rĩu nonyita koguo kwĩna a lot of brainwashing na rĩu tũrathoma Bibilia nĩ ta ibuku rĩa medicine tũrathoma no he mũndũ akwambia kuga nĩ waganu tũreka atĩa tũmũraria na in the first place rĩ ona ibuku rĩa thibitarĩ na gũthiĩ rĩ ndarĩ athoma ona thĩinĩ wa anatomy ndathĩhĩtũkĩte na gũthiĩ gũthomera medicine nonyita matiathomire ana mũndũ ũcio no ũkorana na akinyĩte 80 no aigua maũndũ magĩthomwo haha rĩ arona atĩrĩ andũ acio mararia waganu nonyita kĩti ararehire mũndũ mwaganu haha anyita na maũndũ mamwe rĩ it is for those who have the ear to hear oikorwo ndũkinyanĩirie ikĩro rĩ ndũngĩhota ku understand we rĩu no wĩroragĩire mbica rĩu ũcio nĩ takana ũrĩa kaneaga gakonia mbica ũcio magũbatara makeroragĩra mbica no maũndũ mangĩ ma ibuku wa Bibilia rĩ angĩkorwo ndũĩ kũndikodi rĩ kaba ũtigane na Bibilia tondũ maũndũ marĩa mahithĩtwo haha nĩ ũgĩ wĩ igũrũ na niĩ tikuga niĩ ndĩ mũgĩ mũno niĩ nĩ kawĩ kanini ndĩrahũthĩra ngaiga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrathoma haha na handũ ndathomete rĩ handũ haha hanga nĩ harathiĩ hakaingĩra anyita na niĩ ũgĩ ũrĩa ndĩrahũthĩra ti ũgĩ wa atĩ ndathire atĩ ngĩthoma ũhoro wa India ngĩthoma ũhoro wa numerology nĩ ũndũ ndĩrahota gũikara ũguo nga connect ngonaga kumbe gũthiaga wathoma Bibilia na haha nĩ ndathomete kaũndũ ta karĩkũ haha nĩ haraingĩra na nĩkĩo kinya ni ndathoma haha na mũndũ wĩna common sense rĩ nĩ akũhota gũthoma haha ka understand atĩrĩrĩ angĩkorwo haha hena tree of life rĩ na wĩ mwena ũyũ na wĩ mwena ũyũ rĩ na ka understand akaigua atĩ mweri he itunda rĩraima rĩ na nĩ mĩeri 12 mũndũ ũngĩkorwo ũcio mũndũ ena wisdom rĩ nĩ akũhota kũmenya nĩkĩ tũraria ũhoro wake no mũndũ atĩ ũcio ndarĩ na gũtũ rĩ utagwa kũigua rĩ ũcio nĩ agũteithĩka kweli tũthiĩ hau na mbere ndakwĩra andũ arĩa rĩu makona relationship na matiendaga kũgĩa ciana that act ĩratamwo nĩ magui wanyita tondũ mareka act ti ũhoro wa gũciara nĩ act ũhoro wa mapenzi nĩguo ũretwo ũhoro wa ngu to ngui ĩthire kwĩrũgamĩrĩria namba 7 na nĩyo tũkoragwo na maũndũ ma wendo ĩgacoka ĩkaiga atĩrĩrĩ spiritism nĩ harĩa ngwĩrire andũ acio mekaga rituals no ũhoro wa okorwo nĩ ũrenda ũtonga ũgakũhũthĩra mũtumia nĩgetha eke atĩa nacoke ũmenye atĩrĩrĩ haha spiritism rĩ nĩ ũhoro ũrĩa mũtumia ciĩga ciake cithiaga kũhũthĩka na we Bibilia no ĩgũtuonia ũrĩa ciĩga cia atumia ihũthĩkaga na spiritism nĩ tũkwenda spiritism ĩrarũgamĩrĩra wanyita na maraya nĩo maretwo sexually immoral wanyita nĩo makoragwo menja ya gate wanyita nĩ ta ũrĩa rĩu gũkũ nĩkuo nyũmba yakĩtwo ya ikenero no gũkũ nja arĩa marathakĩra gũkũ rĩ marerwo atĩa matikaingĩre nyũmba nĩo maretwo magui na makerwo atĩrĩ maratarwo nĩ magui magekĩrwo acio nĩo ma spiritism na no cio nao mareka atĩ ũmara aya angĩ nao marerwo atĩrĩrĩ
idolaters nĩ rĩrĩ ahoi ngai ng'eni nĩ rĩrĩ rĩrĩa wathiĩ waiga ndũkwenda kũgĩa mwana wĩkĩrwo koiro harĩa rĩ kana wekĩrwo kĩndũ kĩrĩa gĩa gũka kũgiria ndũkagĩe mwana rĩ rĩu we rĩ ĩyo nĩyo ngai yaku nĩyo wambararĩtie nĩ ta rĩu for example rĩ heaven rĩ ithe gũtikũrĩa kũrakĩingĩrwo no nĩ ũhingĩrĩirie andũ matikaingĩre heaven koguo kũrĩa ũramonia rĩ ithe tiwe ngai waku koguo korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ idolaters rĩ nĩ icio nyamũ cia family planning wanyita mwaigua inyuĩ mũhũthagĩra family planning and everyone who loves and practices lying wanyita nyamũ ici kinya icio meririe ndawa ici cia wathi wanyua ndawa cia family rĩ cithiaga kũhenia meciria wanyita kinya ũrĩa hormone ũiguaga he nyamũ ĩtagwo pituitary gland nĩyo regulateaga hormone iria ciriricaga anyita na rĩrĩa wanyua nyamũ ĩyo rĩ yathi mwĩrĩ waku ĩthiaga kũhenia system ici nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ those who practices and loves lying anyita mwathani rĩu tũthiĩ rĩrĩ tũthiĩ tũthome ũhoro wa rĩrĩ twambe tũthome Isaia kana twambe nyambe ndore haha rĩrĩ Tathome Revelation chapter 21 verse 10 Kenyambe thome na gĩthũngũ so he carried me away in the power of the spirit to a great and lofty mountain and he showed me the holy city of Jerusalem coming down out of heaven from God and having the glory of God. Its radiance was like a most precious stone, like a jasper stone, shining crystal clear. It had a great and lofty wall and had 12 gates. Anita? Aya. That is Revelation 21 verse number 6, right? Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka nĩ niĩ Alifa ona Omega kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio na niĩ nĩ ngatuĩka ngai wake nake atuĩke mũrũ wakwa. Ai nĩ ndathoma harĩa agĩrĩire ndakwĩra ũthome Revelation chapter 21 verse 10 nĩ njũkĩ ti njũru ongerethwo nĩ njũkĩ rĩ nĩ ĩkaga atĩ immunity ĩgakorwo ĩ strong mũndũ ũtarĩ wanathwo nĩ njũkĩ rĩ ana immunity ĩkoragwo ĩ weak ndikwenda kaindũka reke indathi atĩ Revelation 21 verse 10 verse 10 ngũthomete ĩrĩa ĩtarĩ yo Revelation 21 verse 10 akĩnjoa ndĩ thĩinĩ wa roho akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũgĩruma akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu akĩnyonia itũũra rĩrĩa rĩnene Jerusalemu rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩrĩ ona riri wa Ngai mũtherere warĩo wahuanaga ta wa kahiga ka goro mũno o ta karĩa getagwo jathibi gakengu o ta gĩcicio na rĩu na rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rũĩ na mĩromo 12 na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Bas rĩu tũmenye atĩrĩrĩ na me haha harari ũhoro wake atĩ nĩ oronio Jerusalem gĩgĩikũrũka anyita na acoka werwo atĩrĩrĩ ihana kahiga getagwo jasper stone anyita haha ũmenye atĩrĩrĩ rĩrĩa conception ya take place rĩ itumbĩ rĩ he ũndũ rĩharũrũkaga along the fallopian tubes nĩgetha harĩ attach along the walls anyita ũgĩthoma ũhoro wa reproductive nĩ kuona kũrĩa rĩ attachaga along the linings of the uterus anyita haha rĩ ha ũrona Jerusalem ĩgĩikũrũka rĩ nĩ ovum anyita itumbĩ rĩa mũtumia ĩni
na itumbĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩretwo kahiga gaki ka goro karametame anyita na kahiga gaka rĩ rĩrĩa waigua Jesu Kristo aragerio akerwo atĩrĩrĩ tua kahiga gaka mũgate tu ihiga rĩrĩ mũga anyita harĩa nĩ itumbĩ tondũ one thing rĩ andũ aya rĩrĩa ũrona makĩnyua kinya thakame kana rĩrĩa ũraigua atĩ nĩmanyuaga kinya thakame ĩyo ya menstrual periods na kĩrĩ nĩ magongona tondũ rĩrĩ one thing rĩ ha Jesu Kristo arerwo arĩa itumbĩ rĩrĩkũ atani itumbĩ rĩrĩ rĩtuĩke mũga nĩ ta kwĩrwo ũrĩa kĩ ndikananyita ndienda gũthiĩ deep na haha rĩ nĩ waigua ihiga rĩrĩ ũguo itumbĩ rĩratherũrũka rĩ nĩguo rerwo atĩrĩrĩ arona Jerusalem ĩgĩka atĩa ĩgĩikũrũka nĩwanyita ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa waigua atĩ andũ aya nĩ maroya atumia mũndũ agathiĩ akabduct akarutwo ciĩga ici rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ciĩga ici ciaku rĩ in another dimension nĩ mahiga mago ndikanyita na rĩrĩa ũraigua atĩ kinya nĩ marahota gũthiĩ magathondeka tekinoronjĩ ya igũrũ mũno rĩ indo iria ciaku cirahũthĩka ciĩga ciaku imwe ciarutwo rĩ irathiĩ gũthondeka ingĩ dimension ĩngĩ rĩ nĩ indo cia goro mũno nĩkĩo ũrakora kinya indo ici rĩ in the physical world cina demand kĩ ndikananyita no we ndũngĩ understand ũrĩa ona mũndũ na ũka mocarĩ akaiga atĩrĩrĩ ũkĩnjethere kĩga fulani anyita tondũ kĩga ici rĩ in another dimension rĩ cirathondeka indo ciago tondũ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩa ngwĩrire in the heavenlies ithe gũtirĩ na kingdoms that have been set there no menye na gũkũ thĩ rĩ ithe gũtirĩ na kingdoms setetwo kũu tondũ no ngĩthiĩ rĩrĩa maria manene ũthiĩ na kũu rungu rĩ ithe ndĩgua kwĩna city under the sea the underworld nĩkĩo ũkoraga kũu gũkora kwĩna scientist kwĩna ngari irathondekerwo kũu kwĩna computer irathondekerwo kũu indo cia thaka we ũhota gũkorwo na indo iria ũrahũthĩra rĩ ndũramenya ciathondekirwo from which source ndikananyita tutanaima hau rĩ yani twehera hau rĩ tondũ ndirenda ningĩ nĩgetha tigagĩtake time mũno rĩ nĩ tũthiĩ rĩrĩ Isaia 60 Isaia 60 tamba thome hau kanyau gaitũ nĩ goka ngũthomere haha Isaia 60 nyambe ngũthome na gĩthũngũ ĩraiga atĩrĩ arise o woman shed light for your light has come ndikananyita andũ nĩmanandacandi ũrĩa Ngai araiga hau na gĩkũyũ gĩtiugĩte ũkiugĩte Jerusalem the glory of Jehovah shines on you kanyita for look darkness will cover the earth kanyita and thick gloom the nations but on you Jehovah will shine and you his glory will be seen anyita rĩu ararĩ ũhoro wa ũrĩa conception ũrĩa mũtumia rĩu arerwo ũrĩa kũgĩa nda na ũrĩa gũkorwo ahana anyita nations will go to you to your light and kings to your shining splendor nation ici ũraigua rĩ ici nĩ spams ciarerwo nĩ iroka anyita raise your eyes and look all around you they have all assembled they are coming to you anyita ici nĩ rĩu nĩ spams irerwo nĩ iroka anyita raise your eyes and look around they have all been assembled and they are coming to you from far away your sons keep coming anyita atĩ kuma kũraihu nĩ mareka atĩa ariũ aku nĩ maroka and your daughters being supported on the hip anyita ũmenye kinya X chromosomes ithe ndĩkoragwo rĩu ndakĩigua rĩu itumbĩ ithe ndĩtiraima harĩa ovaries nĩkĩ kĩharĩa gĩkoragwo harĩa on the hip nĩkĩ ta rĩu erĩ nĩkĩ gũkũ hip-inĩ iti matumbĩ marĩa ũrerwo your daughters anyita matumbĩ marĩa ũrĩ matumbĩ me hips-inĩ kana me gũkũ rĩu menye atĩrĩrĩ rĩu menye atĩrĩrĩ rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩ harĩa Biblia ũrĩa ĩrakwĩra na Biblia ũramenya ndikananyita and your daughters being supported on the hip at that time you will see and become radiant anita
hips. And your heart will become, ngoro yaku nĩ ĩgũke, Nĩ gũkena. ndikananyita. And your heart will throb and overflow. Na ngoro yaku ĩgũkena na ĩcanjamũ. Nĩcanjamũke. Because the wealth of the sea will be directed to you. Anyita. Ũmenye atĩrĩrĩ, sperms rĩ ciaririicagwo with something called the semen. Anyita. Koguo gĩoka nĩ ta ũraigua nĩ iria rĩroka. Ndikananyita. Mai. The resources of the nation will come to you. Oui. Dross of camel will cover your land. Your male camels of Median and Ephah, and those from Sheba, they will come. Gold and frankincense they will carry. Anyita. Ũmenye atĩrĩrĩ, gold rĩ he kĩrĩa representaga. Anyita. Tarĩu ona Jesu rĩrĩa aciarirwo rĩ, ogĩa njata mamũreheire kĩ? Dhahabu. Na kĩ kĩngĩ? Na silver. Na kĩ kĩngĩ? Na etagwo meria. Irio icio ya maguta manungi wega. Rĩu menye indo ici rĩ he kĩrĩa ira signify spiritually. Koguo korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, sperms ici ciroka gũkũrehera rĩu ũgĩe mwana rĩ, nĩ ũtonga ũrerwo nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũroka. No anyita? They will proclaim the praises of Jehovah. All the flocks of Kedar will gather to you. The rams of Nabia will serve you. They come on my altar with my approval. Anyita. Nĩguo rĩu ahata yaku rĩ, nĩ rĩu Jerusalemu rĩ, nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ magũka with my approval. Nĩgetha rĩu nĩ akate no conceive. No anyita. And will beautify my glorious house. Diko anyita. Ati may glorify my glorious? My glorious house. Who are these that fly around crowds, like doves to their coats? For in me the islands will hope. The ships of Tarshish are in the lead. Tarshish. Anyita. Mary cia Tarshish. Nĩ cicio rĩu rero. Rĩu icio ciothe ũraria ũhoro wa kĩ? To bring you sons from far away. Oh. Along with their silver and their gold. No anyita. O ta iria Jesu arehirwo aciarwo rĩ, nĩcio rero nĩcia ũrarehe. To the name of Jehovah your God and Israel, the Holy One of Israel, for he will glorify you. Foreigners will build your walls. Ndikananyita. Ati urero he foreigners magũka kĩ? Ũmenye rĩu sperms na kĩ rĩu yoka semen rĩ, nĩcio rero cigo build ya kĩ? Your walls. Ndikananyita. And their kings will minister to you. Maũndũ maya mothe rĩu tũraria ũhoro wa conception. Nĩ ũrĩa itangĩhota gũthiĩ in deep details. Ta rĩu no nginyagia wĩke atĩ. Sure. Gacoka karia ũngĩthiĩ hau ũthiĩ na verse 11 rĩ, your gates will be kept open constantly. They will not be closed by day or by night, to bring to you the resource of the nations, and their kings will take the lead. For any nation and any kingdom that will not serve you will perish, and the nation will be utterly devastated. Hau harario rĩrĩ, sperms wĩiguaga atĩrĩrĩ, iria itakũhota gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtwo conception rĩ, nĩcio wĩiguaga nĩ ikuaga, na nĩcio cirerwo they will perish and they will be devastated. Ndikana tara understand Nĩ ndĩranyita. Kũringana na harĩa twakinya rĩ, ndiĩ kana no ende twĩke mo gũbabanua kana tũthiĩ na mbere. You know, now we are getting this from another dimension. Perspective wĩngĩ rĩu ya Bibilia, not the perspective ĩrĩa ya gũgĩtwarwo matu-inĩ kana, but we are getting it now from the perspective of kĩrĩa rĩu rĩ, ke tũbabanue tu, reke tũthiĩ tu na mbere tũmenye atĩrĩrĩ, hey God, no ũrie rĩu nake mũthuri nĩ ũrĩkũ haha twandĩkwo ndi mũtumia rĩu one thing rĩ, twamenya the trees of life nĩ kuga atĩa. Wanyita, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo
the pituitary gland nanyita the pituitary gland God, this is English, my friend. Nĩyo responsible ya rĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo gonadotropic hormones. Hey! Anyiza tarĩu reproductive system yaku rĩ ya mũtumia na ya mũthuri rĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ citagwo gonads nanyita Ngai gũthoma nĩ kwega citagwo ndũ citagwo gonadotropic hormones nĩcio igua ĩgĩtwo FSH na LH follicle stimulating hormone na kĩ luteinizing hormone rĩu anyita kĩ atĩ citagwo gonadotropic hormones tropic hormones. What are those? Icio nĩ rĩrĩ icio nĩ icio ihũthĩkaga rĩrĩ go produce the hormones that control the reproductive organs wanyita na nĩkĩo ndakwĩra hena kĩndũ gĩtagwo FSH kana follicle stimulating hormone wanyita follicle stimulating hormone kana nĩngĩ gĩtwo luteinizing hormone nĩ gũthi kũ Google atĩ follicle stimulating hormones and luteinizing hormone luteinizing LH kana FH luteinizing hormone tondũ wagĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ o hormone ũrĩa ĩkaga thĩinĩ wa mũthuri kana mũtumia wanyita ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ hormone ĩno ĩgũtwo follicle stimulating hormone rĩ nĩwe ĩtũmaga the testes wanyita si produce kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ sperms ndikana wanyita arafu ĩno ĩngĩ nayo ĩgwĩtwo luteinizing rĩ nĩyo ĩtũmaga the testes to produce the testosterone wanyita ĩrĩa ũiguaga rĩu testosterone nĩ by the way ĩkoragwo kĩrĩa no na thakame-inĩ thakame-inĩ ĩno ĩngĩ nayo rĩu ĩkoragwo testes the sperms wanyita nĩ kũrĩ na testosterone ĩrĩa rĩu ĩtũmaga rĩu mũndũ atuĩke rĩu masculine rĩ nĩyo rĩu ĩra produce by the testes through the luteinizing hormone wanyita rĩu tũraria ũhoro wa mũndũrũme arabu kamenya atĩrĩrĩ sperms cia produce rĩ ciambaga gũthiĩ kũigwo kamũhuko getagwo epididymis nanyita nĩ ũhoro wa biology ũngĩthoma biology rĩ kaigwo kũu gacoka rĩu epididymis hau nĩho sperms mũratinda mũgĩthekerana na inyuĩ mũtiũĩ maũndũ maya epididymis kaigwo hau rĩ rĩu for example rĩ ihinda rĩu nĩ ĩrakinya rĩu mũndũ nĩ arenda gũkĩgĩa na that relationship ya kwenda kũgĩa mwana rĩ sperms ciambaga kũgera kamũberethi getagwo vas deferens nona vas deferens kamũberethi kau rĩ nĩko waigua mũndũ athiĩ agĩkwo kaũndũ getagwo vasectomy rĩ nĩko gathiaga kare nĩgetha rĩrĩ sperms cingĩgera kĩ kamũberethi-inĩ karĩkũ to kathiĩ harĩa rĩ ciambaga gũthiĩ handũ hetagwo prostate cavity kana thĩinĩ wa prostate gland hena cavity hena karima ke hau anyita na karima kau rĩ hau hena nyamũ ĩtagwo seminal vesicles icio nĩcio producaga semen nĩgetha semen the sperms cioka harĩa rĩ nĩgetha cigĩe na ũhoro wa nourish nĩgetha citaricwo gũthiĩ mbara rĩ nĩ iraheo semen maĩ marĩa anyita na rĩu semen ĩno rĩ nĩ ya gũteithia kũnourish anyita nĩgetha rĩu sperms cihote gũthiĩ gũswim kũrĩa irathiĩ rũgendo to kũrĩa iragera rĩ kwĩna environment ikoragwo ĩ conducive to kwĩna a lot of acidity nanyita kwĩna mbũtũ anyita agu ũmenye atĩrĩ harĩa prostate rĩ hana tarĩ kĩrĩa nĩ ga contract kaũndũ keho nanyita ndigarĩ ndageri kuga atĩrĩrĩ prostate rĩ
prostate he undu wikaga atiriri nona yaihura nitaka muhuko kaihura ri ga contract uguo nanyita nigetha kaminje ki content ciri cigerete the urethra anyita atiriri gaka gakoragwo gakuite tunyamu tutu twiri tiga atiriri tuwaru tutu twiri gego ne etagwo testis etagwo scrotum na igitwo kuraihu ni ndu ari tondu ru haria irathondekerwo ri cirenda ikorwo na high temperatures nikio cikitwo ki rĩu ciathondekwo rĩ ndithia kwa iragera kamũberethi-inĩ gamba gũthiĩ kũigua cavity getagwo prostate cavity na hau noho hena prostate gland hana tarĩ rĩrĩ nĩ taka rĩrĩ tugiuga nĩ ta kanyamũ elastic nĩ karaikara kamũhuko kau ithi kũihũra rĩ ciumire harĩa kĩenda rĩu sperm cingĩra kamũhuko-inĩ kau rĩ seminovesicles cigaitĩrĩria semen agĩthiĩ kũihũra rĩ kanyamũ karĩa gaka atĩa gakahinga gaga contract nigetha kaminje ki riu nigetha riri hau niho riu riri gakoya nditi nigetha riu kiria githie kiumite kina force no nyita no menye hindi ĩyo mwĩrĩ waku ri all the muscles ri cigia na tension no nyita hau no igua ligamotis hau no ri ligamotis tension ĩyo ri iyo nĩ ũtũmaga riu mwĩrĩ waku wothe wĩna tension ĩrĩkũ au niho riu ni haria riu raigua riu ni arafika haria igua kirere no nyita nigetha release no nyita na the act of relaxation kinya this muscles ira ki relax thi hau niho riu igua mundu ni ara feel the feeling good no nyita kana kagua kenda guko tondu ciuma na miaru riri haria gua cavity kari ari ni karaitiririo hena kiria ni tole wambite kurehe riki sperms ni cingirio thiini ciambia guitiririo ki semen ni githii kuihura kamuhuko kari ari haria niho riu mundu riu raigua riri muscles icio ni ciokire kumuteithia riu meru ni ta tension ta riu kiambia nditiri na meta wambitie korwo gutengera kuria riu kamba riu kwambia nditi nigetha ukekite nigetha ndege yumbuke hau niho riu mwiri wothe riu tension wanyita riu nigetha uhote gu shoot riu ciuma haria irathi na ki ciathi riu cihana nuclear nigetha ihote guthii gutoria ruge riu tuthii haria ha Saitani haria ageragia Jesu Kristo nona akimwira aria acenjie mahiga amatue kiria ri tuthome Matthew chapter 4 we tuthome riri Matthew chapter 4 niki ragitheka riu Bibilia ũngĩthoma rĩ ana maũndũ mangĩ ũngĩmenya rĩ ona atinda ũgĩtheka wĩika bana ũthekete rĩrĩ ũkoraga mbũtũ ciothe tuthome harĩa Matthew chapter 4 Matthew ĩkaiga atĩrĩrĩ then Jesus was led by the Spirit up into the wilderness to be tempted by the devil. After he had fasted for 40 days and 40 nights, he felt hungry. Haria ta mutumia riri 40 nights nĩ ta haria riu ageria kũjikta post ikaiga atĩrĩrĩ mutumia akuaga mwana 40 weeks anyita na niho riu erwa Jesu hau nĩ ta hau ago fast na barren rĩrĩa wilderness nĩ kuga nĩ barren koguo nĩ mũndũ expectation nĩ ara expect rĩrĩ the act of expectation nĩ ta mũndũ mũhũtu anyita no guciara rĩ nĩ act of abundance no anyita na niho raigua Jesu Kristo atwarirwo werũ-inĩ in the spirit ũmenye riu ti haria ũkũigua atĩ in the physical ũrĩa riu matwĩraga atĩ ageragerio kũna nona ti kũgerio aragerio in the fresh raigua aragerio in the spirit koguo tũmenye into the physical world no anyita to be tempted by the devil ĩndĩ ĩyo Jesu nĩ atwarirwo nĩ roho werũ-inĩ koguo tiwe mwene by the way nĩguo akagerio nĩ mũcukani akathi na mbere nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ thutha ũcio akĩigua ahũtie nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nake akĩmũcokeria rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ haha nĩ harĩa rĩrĩ mũtumia ũnyoteire mwana rĩ
nĩ kũnyota no nyita kana nĩ mũndũ mũhũtu wanyita na nĩ kwerwo igua atĩrĩrĩ ena matumbĩ na nĩho rĩu matumbĩ maya maratarwo nĩ ta ihiga rĩa goro na nĩho Saitani aramwĩra atĩrĩrĩ cenjia matumbĩ maya kana mahiga maya ũmatue mũga koguo nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ harĩa rĩu mekaga rituals kũnyua thakame na gwĩka kũrĩa nyamũ icio rĩ ĩta rituals makorwo magĩ tondũ nĩho ũrĩa in the spiritual realm rĩ ndũngĩmenya the implications ya ritual ĩno mekaga atĩa meka na nĩho Jesu Kristo aramwĩra atĩa Jesu nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru bas wanyita harĩa tonire itũũra rĩrĩa theru Jerusalemu nĩkũ mũtumia irĩti kũrĩa rĩu harĩa reproductive system rĩu nĩ ta thaa ici we ũkanyita ũgatwara kĩga-inĩ kĩa mũtumia ũkonagio ũrĩa gwĩkĩkaga wanyita koguo rĩ nĩ atwarwo ningĩ to the holy city Jerusalem tũigue Jerusalemu aramwĩra atĩa hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ akĩmũrũgamia o gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ igũrũ bas koguo haha nĩ rĩrĩ kũrĩa holy city rĩ ũmenye reproductive system rĩ harĩa ũraigua atĩ gathũrũmũndũ-inĩ rĩ nĩ harĩa strategic wanyita harĩa rĩrĩ harĩa nĩ handũ ũrĩa ũrona kĩga kĩrĩa ũrĩa gũthiaga na mbere maũndũ mothe rĩ harĩa aroka gacũmenye nĩ ha wanyita tondũ rĩu wambia gũthoma kĩga kĩrĩa nĩ kũhota kũmenya gathũrũmũndũ kehana tondũ harĩa rĩu strategic rĩ irĩti harĩa rĩu kinya ũngĩhota gũikĩria ngo nĩ kũratha mũndũ nĩ kũhota kũmenya haha nĩho mũguo ingĩikĩria wanyita no Saitani kinya nĩ ahota kũmenya kinya kũrĩa city ũrĩa kũhana kinya nĩ ũramũtwara gathũrũmũndũ kĩ Saitani nĩ gĩtharia kĩũru mũno bas akamwĩra atĩa aya itũũra rĩrĩa itheru akĩmũrũgamia o gathũrũmũndũ ga hekarũ igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai wĩtungumanie thĩ tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga bas rĩu haha nĩ rĩrĩ Jesu Kristo nĩgetha oke aciarwo rĩu eta mwana rĩ ekana rĩ no menya ũndũ ũyũ wekĩkaga in the womb of Mary haha nĩho rĩu prophecy ĩkĩga arĩa marathaga rĩ mararatha ũrĩa rĩu agoka nĩgetha tuĩke conceived wona rĩu Saitani nĩkĩo rĩu arageria kũmwĩka atĩa kũmũgeria na ũndũ wa ndĩkĩ wanyita tondũ rĩu ũraigua atĩ ndakagũthwo nĩ ihiga rĩ something is happening tondũ rĩu menye mũndũ nake Mary na mena ararelease kĩrĩa ovulation he ũndũ wĩtagwo ovulation na ovulation thĩinĩ wa mũtumia rĩ ũkontrolagwo nĩ kĩ hormones he nyamũ ngwĩrire ĩtagwo rĩrĩ luteinizing hormone nĩ iria nditũ okay nĩ wa follicle ĩtagwo FSH na luteinizing hormone wanyita basi thiĩ na mbere haya nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ ndũkanagerie Mwathani Ngai waku ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ bas tũmenyire athamaki nĩa rĩu haha rĩ ũthamaki nĩ harĩa sperms ciũkaga wanyita tondũ menye atĩrĩrĩ ũmenye spirit rĩ rĩrĩa mũndũ arenda gũka gũciarwo rĩ spirit nĩ energy tiguo no menye kĩrĩa kĩdrivaga sperms ikahota ĩtagwo mitochondria nĩ maitũ ĩkuaga koguo rĩ nĩ aronio rĩrĩ source iria cigũka tondũ ici nĩ ciothe ci in form of sperms na sperms icio cira drive nĩ energy ĩtagwo mitochondria koguo ici nĩ the nations iria reka atĩa tondũ Saitani rĩ rĩrĩa magĩire na harĩa relationship ya harĩa arĩire itunda rĩ ithuĩ tũmenyire itunda nĩ relationship magĩire na Saitani haha nĩho ta Saitani agĩire na dominion wanyita tondũ nĩ ahotire kũrĩa itunda rĩrĩkũ nĩ ahotire kũgĩa na itunda rĩrĩa na nĩho rĩu hagĩire na ũhoro wa gũkua kana wanyita haya ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ ona riri wamo akĩmwĩra atĩrĩ macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ
ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Saitani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, turagia ndu ũgoce Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Koguo twĩkĩre tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa Saitani arageria mũno gũ-control na handũ nĩ harĩa ageragia Jesu naho, handũ harĩkũ? Tondũ aramũgeria na ũhoro wa reproduction. Nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, Saitani ũhoro wa family nĩ ũkagĩrĩrwo kipaumbele mũno, kana tiguo? Ona mwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtikagĩe ciana rĩ, nĩgetha mũgĩe na ũhoro wa sustainability. We ũkerwo atĩrĩ, wagĩa ciana nyingĩ rĩ, ndũngĩhota kũmũ-support. Angĩkorwo Ngai nĩ aigĩte multiply, reproduce and multiply, we wĩ ũke wambie gũbingana na ũhoro ũcio, nĩ ũrehia hĩndĩ ĩyo. Rĩu no ũrathiĩ against the will of God. Na angĩkorwo we nĩ waciarirwo rĩ, we ũgiragĩrĩria angĩ maingĩre kĩrĩa, kana he karembo kainĩtwo atĩrĩrĩ, watuĩkire tabaine karembo kau ndikoĩ, kainĩtwo atĩrĩrĩ, watuĩkire mbũri, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre. Rĩu we wĩ mũtumia nĩ waciarirwo, no we rĩ ũtũmagĩrwo, ithuĩ ũrareherwo ngũrũndi, ũkareherwo kinya njeci, no we nĩ ũgiragia maingĩre ngĩti ĩrĩkũ? We waingĩrie kategori-inĩ ya andũ aya maretwo dogs, ũkaingĩra kategori ya andũ angĩ maretwo spiritism, na angĩ maretwo sexual immorals, na angĩ marerwo nĩkĩ? Acio angĩ merwo kĩ? Adulterers, na arĩa maragia mahe. Rĩu koguo ũkũmenya atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gwĩkagwo gũkũ thĩ ĩtagwo gwekwo igũrũ, angĩkorwo nĩ wahinganĩrĩirie rĩ, kũrĩa igũrũ ũgatuĩka kũhingĩrĩrio, he mũndũ ũkoria kĩũria? Rĩu andũ angĩ mendaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩa magũtonga, ũrĩa mũgũ-prosper. Wanyita? Wona maũndũ mangĩ magĩũka me judgment rĩ, ũkaigua mũndũ nĩ agĩa cervical cancer rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, judgment is past. Mũtĩ ũrĩa ũtagũciara matunda, Jesu oigire wĩkwo atĩa? Ũcehwo. Aca. Ũtinio. Rĩu cancer ũngĩrwara cancer rĩ, kĩga kĩu nĩ gwĩkwo gĩkagwo atĩa? Gĩgatinio. Nĩ kweherio kĩeheragio. Ona ũngĩthiĩ surgery rĩ, ũiguaga kĩga kĩu nĩ gwĩka atĩa? Ũguo mũndũ ũrwarĩte cancer rĩ, eragwo you are going to remove your uterus. Your womb. Wanyita? Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Mũtĩ ũtagũciara. Ũranyita? Ngai baba. Ũranyita? Rĩu koguo maũndũ mangĩ rĩ, wahota gũkorwo we wabangĩtwo ciare ciana 5 kana 10, no ũgĩtua we rĩ, we wĩ mũgĩ gũkĩra anga, na ndakwĩra temple, twarĩkia kũmenya Jerusalem nĩ kũ. Wanyita? Twĩragwo you are the temple of the Holy Spirit. Temple rĩ, ithuĩ ndwakĩmenya kwĩna he mwena ũretwo Jerusalem, the Holy City. Na kũndũ kũretwo the Holy City rĩ, we wagĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana wagĩ kwĩyũria kĩrĩa atĩrĩrĩ, we kĩga Ngai akũheire rĩ, nĩ Holy City, kana nĩ Sodom and Gomorrah? Tondũ rĩu wahota gũkora atĩrĩrĩ, andũ angĩ nĩ makĩheirwo gift, nĩ makĩheirwo Holy City, no kũrĩa we rĩ, watuĩkire atĩ kĩu nĩkĩo kĩ, nĩkĩo bengi. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũrĩa. Wanyita? Rĩu nĩ ũndũ tũtigagĩkie atĩ time no rĩ, rĩu no nyende ũnjĩre harĩa ũngĩenda tũ clarify, kana harĩa mwĩrori ũngĩenda rĩrĩ. Hau rĩu no tũ digestire, kĩndore kana nĩ harĩ kĩũria tũngĩcokia 1 minute. Kĩũria tuoririo. He kĩndũ ndĩraugĩte nĩ ngũkũria, let me see. Kĩũria gĩkĩ rĩ, kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndagĩkĩaga na ndahota gũkĩrora andũ mauge nĩ ndĩrarora thimũ ningĩ. Haya,
he mundu rauga atiriri. Hi Patrick. Jesus said he went to prepare a place for those who believe in him. Then the Bible also says he shall return and the dead will arise from the grave. Can you explain this? Ndenda unyite kiuria kiu tondu ni kio tukambiriria nakio hindi iyo ingi. Sawa. Ni wanyita? Haya. Haya, he mundu ungi urandikondire ritwa riake ria Njoki, ni twandikondire Njoki. Arauga atiriri, ngwiciria uria twandikondire ri nionire taria murituhira ni tukarindikondi hindi iyo ingi again. Araugire atiriri, ni kweli but tutafanya nini ama tutaishi hivi. Ni wanyita? Haya, ungi akauga we need to dedicate clothes, no atwirire horo wa kuhea na utanaheana nguo. Then Aki Patrick, majina zangu zote mbili ziko number 7. Aki tufanye nini saidi ya mapenzi? Tondu namba mugwanja ni twaririe ni ri mathina ma mapenzi na ni kuonania mundu ucio ageria kundikondi ritwa riu naringithania na muturire wake uria hana ri ni iria ingirana no nai ha riu haha ri ndendo thiu make ciuria icio ithatu to nicio tugacokia next time na kiuria kiria kingi giothe tungikorwo turitio thutha uyu. Next time when we come tutikamba gwika undu ungi ona umwe na tutikaigira topic ine ona imwe nginya twambe tucokie ciuria, right? Hena mundu rauga atiriri, I'm the same person who asked about anti-clockwise. He mundu oritio horo wa clockwise dimension clockwise direction na anti-clockwise direction. Aya, akauga atiriri, my understanding in our physical dimension we are at the lowest level, number 9. We are at the lowest level. Number 9, ether, is the highest. We must keep raising our frequency and vibration to reach 9 ether. Ni ugoko tutariria ether ni ndu, ni ugoko twerethere gukinya he 9 ether ni ndu, ni ugoko twerethere kana ni spiritual kana ni horo ariri no horo wa consciousness. Taru andu maraikiga muthamaki wa thayo ri ngimwira atiriri mundu othe no akore muthamaki wake tondu riri consciousness yaku ri riria wathi waikara harayo wi Psalms 21 ri meciria maku mikire ya maundu maku it is one with Christ. Koguo we nawe ri oikorwo wikarite kiria state house ndugito we mwenyeji wa ski house niguo tutigucokia kiuria kiu riu ni tugagicokia ina broader way. Riu gwenda tutirihe video no muthenya wa umuthi na ni thank you muno muthikiriria witu ni guikarania hamwe na ithwe kuma hindi ria twambiririe video ino nginya hindi ino twamirikia. We never take for granted gukorwo ati ni uratwirorera. Kwina andu aingi muno ngihota guthi kwirorera but you choose gutwirorera ni tugucokia ngatho no ndu ucio ni wa gukigocerwo Ngai. Patrick, gwenda uheane namba yaku ya thimu na by the way, how is the response? Kuma waheana namba yaku ya thimu ri, how is the response? Ana meri mwe na gikoragwo busy he mundu kuhura rimwe ndroya thimu na meri mwe no rakenda kuruta no rakiruta wira riu mundu gakiona to itardino ya thimu ri one ta waithino na ningi rimwe ri ni ndiganagirwo. So what is the best thing? Mundu ino akwa na wagucaria na thimu akwage no akwandikire message maybe WhatsApp na ndumire message ndi na thina no ruhe maundu tukwamba he andu manjureti ciuria na no tuketwariririe mathina mundu akaiga ngereire mathina 1 2 3 na ndiire ingika ndamwiririe atiriri there is one coin, a golden coin that is acceptable in all realms of existence, both seen and unseen realm. Ne goraga ni ciringi goraga kundu guothe nya wathi maroho-ini tukore tumenya atiri maundu maria guka wanyekaga kana maundu maria ogeragira it is like reciprocal action. He maundu wekire no nginyagia urihi na maundu mau mokaga ni kurihira it's like tit for tat gwike uru na undihe nao ru ni ukaga ugatirigwo nigetha urihirie na uru ru agi kumenya the trick woka wareherwo bara ri bara ire ndukarwe na bara urwe nawe tondu ria wariha na wendo ri wendo is like a coin na ni kuga atiriri we wekwo uru no ndurarihiria na uru urenda ko demand for a ceasefire
ukarihiria nawe na mundu uria riu agioka kurehe bara hindi ingi ni akona we reciprocate in kind we warihire nawe anyita na maroho ma mothe uguo maukaga kumanipulate andu makora we uramariha ureko na wendo urikora ni urato ogo ni uru ogo mundu ni akuiguagira wiru ogo mundu wanyu ni ndakwendagira mundu othe kwendagira uru mwike we muonie we tondu wendo ni thioga transform mundu ucio akahotwo ni wega waku akaigaga wega waku kana wendo waku ni wahota wandoria uru waku niguo wahotire tutigucokia ona ciuria icio makiria ma hau ngwenda uheane namba yaku ya thimu na ungikorwo ndukuona Patrick ringi wamuhurira thimu tondu akiri ona mawira make arakiruta no mwandikire message hii agikora message ni communicate nawe na akiremwo ni communicate nawe tiga gutinda ukimutwira tondu nake no mundu na ni akiri na mawira arakiruta na ni tukuhope ni muguteithika andu aria mukuria ciuria na njira ya uigiririku na aria mukuhurirwo na Patrick na njira ya uigiririku ni turetikia Ngai ni agukimuteithia na ni mugwiteithika. Patrick tuhe namba ciaku cia thimu nigetha turikie video ni 0722 46 7150 cokera ringi 22 46 7150. Yes. So thegio muno mwiroreri wa KTG official ni tondu wa gwitikira guikarania na ithuĩ na Patrick we are grateful ni tondu hindi ciothe hindi ria twagwita ni witikiraga guka na tugakinyitanira nawe tukumwendithĩria weekend njega ina kirathimo kia Ngai nginya hindi ria turicemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. We ukorwo ni kwenda wira itikira kuhurira thimu ogo ni kwenda twaranirie nawe hurira thimu ungĩigua wina undu ukwenda gushare na ithuĩ tutihingĩrĩirie mundu mirango guku gwitu no twende kuigua maundu from different perspectives nigetha tukuranie provided maundu maria mothe turaria ni maundu mangiteithia mundu kana ni ukwenda gushare rugano rwaku ndugaikare hau ati ukue ni ruo kana stress come and share with us nigetha tukihote gugiteithania. Ngai witu murathime kinya riria turionana hindi wengi namba yakwa ndiracenjia no iria twaranirie nawe 0722 278742 0722 278742 kirathimo kia Ngai kige hamwe na inywe nginya riria turionana hindi wengi. Shalom. Shalom.